Ĩkuruhanĩtie itũra rĩa Kijabe na maĩ mahiũ, ũndũ ũrĩa ũhotomĩtie mĩthiĩre taũni-inĩ ici igĩrĩ, o ũndũ ũmwe na gũtiga aikari a itũra rĩrĩ matarĩ na cikaro. Aikari a taũni ĩno nĩmahoete thirikari kũmateithia na cikaro, o ũndũ ũmwe na kũruta mahiga, matuĩka na mĩtĩ ĩrĩa ĩhingĩte barabara ĩno. Maji imetokea huko milimani, imeingia manyumba zetu, maji imekuja na full force, imekuja na miti, imebeba mawe. Imechafua barabara kabisa, na ndio inasaidia Kijabe Hospital sababu imeunganisha the main road to Kijabe Hospital. Kwa hivyo tuomba msaada. Imetoka ikatoka maji nyingi sana, sasa ime displace hao watu wote wa Kijabe Old Town. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbica yauma o ta ĩno barabara-inĩ ya Gwakungu Pesi Nanyuki ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa, kũrĩa ũkui na mĩthiĩre ĩhotomirio kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Aikari a itũra rĩrĩ nĩmaikĩtĩrĩte na kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno kũiga kĩgĩna nĩguo kũhota kũhũrana na hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kutoka wakati ambapo mvua imenyesha na hata kabla mvua haijanyesha, barabara yenyewe ilikuwa imechimbuka. Sasa kutembea ikawa ni shida. Sasa wakati mvua imenyesha, sasa kumekuwa na shida maradufu. Maji Jumapili ilikuwa kwa wingi sana, hata ikabeba watu wa bodaboda wakapelekwa mle chini. Sisi ndio tulikuwa tunawaokoa. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali iangalie na macho yote mbili, kutoka Mheshimiwa Ruto na Bwana Badilisha, waangalie hii barabara. Ribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna.